Ngari ĩno ya kambuni ya City Shuttle ĩrĩkanĩte ĩkumĩte mwena wa Kikuyu mathaa-inĩ ma kĩroko yerekeire gũkũ Nairobi mbere ya ĩgwĩte na kũguraria andũ makĩria ma 15 mũthiũrũrũko-inĩ wa Globe Roundabout gũkũ Nairobi. Kũringana na athii arĩa moima ngari-inĩ ĩno moigĩte mbere ya yũkĩte kũgwa haha Globe, ngari ĩno nĩ ĩkwambĩte kũgũtha ngari ĩngĩ mwena wa ũthĩĩro na ĩngĩ barabara-inĩ ya Uhuru Highway mbere ya ĩingĩrĩte barabara-inĩ ya University Way, na kũringana nao ndiuma na bureki njega. Hii basi ilianza accident huko Udhiru, ikataa kugongana na Latema, akaweza kuhepa. Tukaenda mpaka Udhiru stage, tena akarudi reverse, akakuja akagonga gari ingine, akavunja kioo ya mbele, wakamlipa. Ona gũtuĩka namba ya athii arĩa magurarire ndĩkĩrĩtwo mũkonde, arĩa makuruhanire mũtino-inĩ ũyũ nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigiti, amwe marĩ arenge ciara cia moko na kunĩka moko. Gari imetoka pande ile, ilikuwa na mbio sana kufika hapa hivyo, ikagonga pavement, ikarus control, ndio ikaingia pale hivyo. Lakini iligonga gari ndogo pande ile. Hiyo gari hata ikusimama hiyo gari ndogo. Lakini vile hiyo basi imekuja kama imeinuka mara moja na ikatupigisha chini. Mbere ya athii aya matangĩkĩirwo gũtwarwo thibitarĩ, andũ arĩa mahonokirie athii aya kũmaruta mbathi-inĩ ĩno nĩ mamenereirie gwĩkururia kwa motungata ma ambulance na kũheana motungata ma hinahi, amu arĩa magurarire nĩ mambire gũikara makĩria ma ndagĩka 20 mangĩgatangĩkĩrwo. Ngari ĩno nĩ kũratuĩka nĩ gũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, kuona ona amwe a athii nĩ mekũhĩtũkĩtio thitĩnji-inĩ iria mekwendaga kumĩra. Kama sitashukia wapi museum, lakini ili overspeed ikakuja. Tukasema tutashukia pale University Way, ikapita tena ikaingia sasa na hii Moi Avenue. Sasa tukaulizana kwa nini hii gari imepita njia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.